No tondũ nĩ erwo hihi nĩ mũnene wake. Aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia na arĩa makoragwo makuhĩrĩirie mĩtitũ makoretwo na mateta ma gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka kũrĩa kwanacũngĩrĩria aingĩ gũthama mĩgũnda-inĩ yao no rĩu kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa rũhonge rwa KWS gwĩkĩra rũgiri rwa thitima. Kũringana na amwe a aikari aya, maugĩte athuri matikoretwo magĩkoma ũtukũ makĩrangĩra mĩciĩ yao. Arĩmi nao makiuga hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ njogu nĩ nene, no rĩu kĩagago na kĩgirĩko kĩao nĩ gĩkinyĩte mũthia. Kuma hĩndĩ ĩrĩa rũgiri rũrũ rwekĩrirwo tũtirĩ twagĩa na thĩna wa njogu, niĩ ngomaga gũgakĩa, nĩ twetigagĩra nginya kũgona kũrĩma gũkũ mĩgũnda, kũrĩma mboga, kũrĩma mbembe, na rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora ona mũgũnda ũyũ ũkuhĩrĩirie haha mũtitũ ũyũ, Njogu iroka haha rũgiri-inĩ igacoka igacoka gĩthaka. Eh, tunalala siku hii mzuri. Sasa hatujui siku ingine kama atavunja au atakaa tu. Alikuwa mbaya sana. Tũrathiĩ wĩra witũ nĩ wa kũbieka, kũrora kana nĩ rũthũku na kũrĩa kwĩna coti, na macio mothe tũthiĩte na tũkona tũgakena mũno tũkorwo wa kũshirikiana na community na tũgashirikiana na nginya na thirikari ya KWS. Ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno. Mwena-inĩ wake MCA wa Malmanet Simon Kanyutu augĩte rĩu aikari aya nĩmakũhota gũikara mwena ũyũ marĩ na thayũ, akĩongerera kuuga atĩ rĩu aikari nĩmakũhota kuona njogu ĩrĩ nyamũ ya kũgucĩrĩria agendi no ti thũ yao. Wĩra ũyũ Uhuru arutĩte gũkũ Ngai amũrathime tondũ economy ya area ĩno nĩ ĩgũteithĩka. Thĩinĩ wa Maru Management njĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ na wĩra mũritũ mũno, njogu igoka ikĩenda kũingĩra gũkũ igĩkora kwĩ rũgiri, igĩcoka igĩkĩra igĩthiĩ mũtitũ wĩ harĩa wĩtagwo wa Naigera. Ciagia andũ itũra rĩa Karaba, no Ngai nĩ mwega andũ a KWS nĩ marahotire gũcitindĩka irauma area ĩyo, rĩu nĩ kũhorerete. Matũũra marĩa makoretwo mahutĩtio na njĩra nene nĩ Salama, itũũra rĩa Kĩandege, Mahianyũ, itũũra rĩa Siron, Gatundia na Kĩahiti, kuona nĩmo makuhĩrĩirie mũtitũ wa Rumuruti na mũtitũ wa Malmanet. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.